Inua mikono tuwaambie sorry mara 70. Governor na serikali yote inasema sorry. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. The court did not say you cannot impeach the governor anytime. So the assembly is at liberty to even bring another impeachment motion tomorrow or next week. Even if it will take us 6 months, we are here. Kalora has to go. She can hide, but she cannot run. Actually, if anything, the court has lifted our spirit. It is giving us more reasons to pursue our resolve. So this journey is only the raid. It is not the end of the journey. Mr. Speaker, the journey to restore sanity in Meru County has to complete, Mr. Speaker. Hebu nyinyi kama kanisa na pia kama Waislamu viongozi, hebu iteni hizi pande mbili. Gavana Kawira aciukiirwo uhuthiri moru wa wabici kwagarara gatiba na watho wa county o hamwe na kwagarara watho wa wandikani. Riu cira uyu ukagwetwo tariki 25 mweri wa Januari mwaka ukite. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina nĩ wa riboti iyo yaku ndira tũbatĩkire tũgĩcokera nĩtũkũ kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa riboti ĩgiĩ ũhoro wa ũthũrimi wa PSs ũrĩa cokereirie thutha wa itua rĩa igoti kũrĩa bunge-inĩ. Mwangi wa Maina nĩ gũtũmenyithia tũcokereria reke tũbatĩkĩrie. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nitafarira iyuirwo ni mwago. Ugathikiriria thamiri yaku ugecagurira kiria ukwenda. Oe pesa karabasa. Ukageria munyaka waku. Yugiria freeze. Kaisi giuma haya igiria critical amwe makehingisa darega girigire daria ha wewe Greta nari angi makahotana. Yes, fridge. Wow, Jesus is Lord TV. Nitafarira yageria munyaka waku ndui hari uri o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaini thĩinĩ wa iNooro TV. Dagika ikobitsuku Makangudo Road. Airwave Properties Limited ni mara kujitoga ni Jos Kamala. Burote ni shia 50 by 100. Hakuena Greater Eastern Bypass. Faces ni diganu kuligana na haria burote ili. Wegwatire burote na dhogora wa 400,000, 450,000 na 500,000. Kweda mae, borehole, security, nafara, neja kewega. Ado de market na bagaikara kuo. Newe wetereiruo oya mweke oyo onawe ugenda gwaku oka Unicity Mall Thika Road first floor kana hore thimo eyo screen ne yaku. Airwave Properties Limited, Mogoda ne title. Kabuni eno ya Madadi Moto ndamenyire mwaka wa 2021 mubango wa kujurithia Madadi Motors ne udeithĩtie mũno tondũ kĩrĩa anyitaga o mweri nĩkĩhotithagia gũteithĩrĩria family na mahitaji ma irio na matigari tugeka tũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩra ũrĩa kahinda gaka ingĩmera maingĩre Madadi Motors tondũ hau nĩ ũteithio rĩ hasa andũ arĩa marathiĩ retire mũndũ wa invest Madadi Motors na ndakarigĩre. Onawe angĩkorwo wĩ Lamu nĩtũcemanie Breeze View Hotel Mpeketoni Jumamothi ya mweri 3 Disemba kwa njia 3 cia rũcinĩ. Ha ũhoro makĩria thimũ nĩ 0798 000 111. Madadi Motors.
Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Riboti cia gũthũrima wagĩrĩru wa andũ 51 arĩa mendekithĩtio kũihũria iturwa cia andĩki a karu ministry-inĩ itiganĩte iratemanio mũthenya wa mũthĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩ kamĩtĩ ngũrani iria itebebaga mĩhang'o ya ũthũrimi. Mĩhang'o ĩno ĩratirihĩtwo mũthenya hau mbere nĩ ũndũ wa igoti thutha wa igoti gũteanĩria cira ũrĩa wambĩkĩtwo kũrũgamia ũthũrimi ũcio. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Kamĩtĩ 14 cia mbunge ya kĩbũrũri irokire gũthũrima andũ 29 arĩa maratigarĩte gũthũrimwo thutha wa kwandĩkithio kũihũria iturwa cia andĩki a karu mbere ya igoti rĩrutĩte watho wa kũrũgamia mĩhang'o ya ũthũrimi kwa ihinda. Mĩhang'o ĩno ĩhanyũkĩtio thutha wa spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetang'ula kũria kamĩtĩ ici ciake mĩtũkĩ nĩ riboti yacio mbunge-inĩ gũcirĩrĩrwo wa mũira mbunge mathiĩte rũtha mũthenya wa gatano. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Lang'ata Nixon Korir ahũngĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda gũthũrima wagĩrĩru wake kũihũria ithenya rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda. Hamwe na maũndũ marĩa Korir eranĩire nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gwĩkĩra rekondi cia mĩgũnda mũtambo-inĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũĩkaine ta Thisasa ũrĩa wambĩrĩirio hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta na gũtambia wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ciothe. Digitizing is not just scanning of title. Digitizing involves the land registries. It involves the survey, ensuring that we also have a digital map, geo-mapping, geo-referencing to be able to attach a certain parcel of land to a map. Korir ongereire nĩ agũthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ kumana na tũrĩa nĩme hamwe na kũgitĩra mĩgũnda ya mathikuo ta ĩrĩa iracemwo nĩ ahahami. There were people who were flushed out of Enosupukia